Ona kuri muthenya wa kanitha ino niyo yuma bicere rokeire andu kanitha-ini wa Full Gospel Kiganjo tauni-ini ya Thika. Kanitha uyu nduma andu tiga murangiri uria ugwikarite kihingo-ini. Aria mathomaga kanitha-ini ucio maumururukire kanitha-ini ucio na mambika he mahandu hangi o itura-ini riu ria Kiganjo kuria maugire ni kwa marikoragwo magitabania igongona riao ria o kiumia. Tutiracoka Full Gospel ringi tondu utongoria uria wihokoretwo weho wa Roko Church ni utongoria wako igioteragwo. Na ku kaunti-ini ya Nyeri mafitha a borithi marari na ihinda ria mwanya igongona-ini riria riraharirio ni mutungatiri wa kanitha umwe mwena wa Karatina itemi-ini ria gukungwira na kuririkana mafitha a borithi aria kaingi mariganagira hinda teno ya mambura. Ingi monaga thigari ta matangi appreciate ta atari andu na riria turathie gukenerera andu aria angi tutimaririkanaga ithu no kuga tugaga ni oru yet nio turenda ginya matugitire hindi ino ya Christmas nikio tumetete ginya ihinda riri turianire lunch hamwe. Komanda wa borithi kaunti ya Nyeri ni akenereire ikinya riri na oho eranira ati ugitiri ni ukugacirithio matura-ini mothe ma kaunti iyo hindi ino ya thiguku. Because in most cases, the police officers are never appreciated, despite the fact that they are doing everything possible to ensure that the community are living in peace. And we have come up with the operation order to ensure that we cover all the areas during this Christmas festive session. And every place is covered by our security personnel. Na kwa mwena wa kama wa gicigo kia ubunge kia Maragwa kaunti ya Murang'a aikari ni maiyukitie mubango urigiti kuhitukira kandi ya NHIF. Uhoro wigie registration ya NHIF ni thiete na mbere muno na nitunyitanire na agents a NHIF haria mundu arutaga ciringi kibao o muthenya akerihira na thimu through Mtiba ni agent ya NHIF. Andu 11,500 kuma kaunti ya Murang'a ni meyandikithitie thiini wa mitaratara wa NHIF hinde-ini ria ciumia ithatu hituku. Na ginya thaa ici ni turegistrate andu over 15,000 kuma riria twanjirie mutaratara uyu wiki ithatu thiru. Mutaratara uyu ni umwe wa njira cia gukinyaniria kioneki gia thirikari gia kuhea Kenya othe motungata makinyaniru ma urigitani. Wa Inooro TV.